Good, thank you muno. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV, nĩ Samido ũranjarĩria, na Samido nĩ mũndũ mwega, nĩ wakenia andũ mũno ũguo waina. Samido akorwo akĩnjĩra ndathiĩte, ngũmwĩra ndakagerie kuma nja. Samido nĩ wageithio mũno nĩ Hana kuma Umoja 3, aranjĩra ũrĩa endete nyĩmbo ciaku. Samido nĩwe my favorite musician, salimika sana. Ũyũ nĩ Kadevi kuma kũrĩa Thika. Geithia Jeremy mũno, also wĩre Sami aine rwĩmbo rwa kanua. Ndathiĩte, nĩ egũka. Ona nĩndacererwo kũrĩa ngũthiaga, nĩndatĩra ndona Samido. Ũyũ etagwo Pauline kuma kũrĩa Marũrũi. Samido nderwo ngũririkania nĩ mũndũ ũngĩ atĩ mwarĩ nake kũrĩa Girigiri mwaka wa 2012 mũkĩrũga mwaka. Wona oka nĩ egũcokia ciũria icio. Ndathiĩte nĩwe mũini witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria twambe tũguthũke kaunti ya Embu. Andũ a Embu, rĩmwe nĩ mũndũ magĩra SMS mũkanjũria, kaĩ Kamau kũriganĩrwo nĩ ithuĩ? Aca, ndingĩtĩkĩra kũriganĩrwo nĩ inyuĩ, mũrĩ andũ ega, mũrĩ arata aitũ, na Embu nĩ mwendete ceceni ĩno ya Inooro TV. Nĩkuo ndĩ na kĩndũ ndariganĩrwo no ngari iria cithiaga Embu ciumĩte Nairobi, tondũ noyo ingĩingĩra na ndiũĩ cioyagĩrwo ha, ndĩkore ndĩ kũndũ gũgwĩtwo Runyenjes, kana ndĩkore ndĩ kũndũ gũgwĩtwo Manyata, kana kũndũ gũgwĩtwo Ciakago, o ũndũ ũmwe na mbere. Kũu guothe nĩ matũra ma Embu. Kamau wa Kang'ethe ndangĩcera Embu eika, aca, nyitĩtwo guoko nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gĩtonga wa Mũkunji, tondũ nĩoĩ kaũntĩ ĩno ya Embu wega. Gĩtonga wa Mũkunji oimĩte kũndũ gũgwĩtwo Manyata, nĩ mũndũ mwĩthĩ, nĩ mũhũri biacara, nĩ muonjoria, nĩ mũrĩmi, na oho no mũtongoria. Gĩtonga, geithĩka na karibu sana. Getheka muno. Nĩguo. Embu nĩ kwega? Eh, kabisa. Ĩ Manyata? Kuvuite biũ. Nĩ kariũa tu. Na kabura kanini kidogo. Ngari iria ciumaga Nairobi cigathiĩ Embu ĩ ciĩtagwo atĩa? Kwĩna nyingĩ. Nĩ nyingĩ? Kwĩna nyingĩ, kwĩna Neno. Ĩ, Neno, ĩ. Sacco. Ciũcagĩrwo bare betagwa Tea Room. Wakunda cai bau tea room. Ũgekoroka bau. Ũgekora wĩ kũrĩa Embu. Na Embu nĩ kũndũ gũthaka mũno na kũrathime. Mũno, kũrathime. Ona andũ a Embu ũkĩmarora ũguo nĩ rangi wa mbeca. Atĩrĩrĩ. Kidogo no tũkoragwo twĩ andũ very positive. Nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũtakũĩ, andũ matakũĩ, no nyende wĩgwete makĩria ũguo ndakũgweta Gĩtonga. Mbere makĩria nĩ ngũgũcokeria ngatho, Kamau wa Kang'ethe. Na station ya Inooro TV. Nĩ wa maũndũ marĩa mega mũreka thĩinĩ wa this Mount Kenya region. Na makĩria nĩ ngũkethia mwĩroreria wetũ wa kũrĩa Embu County wa Bariari, makĩria kũrĩa nyumĩte in Manyata constituency. Niĩ Kamau wa Kang'ethe mbĩtagwo Gĩtonga wa Mũkũnji. Na nĩ kĩmwana kĩnini. Niĩ nyumĩte area ĩtagwo ya Kathangarire. Kathangarire. Na kũrerwa na gũciarwa njiarĩrĩtwo area ĩyo. Na maisha rĩ makwa ngoretwo nĩ mũbiacara, ndianĩtie wĩra, na ngoretwo bado nĩ mũtongoria, tondũ mwaka rĩ wa 2017 na mwĩtiu tigiti authority ya andũ a Manyata ya kũmatongoria gĩtĩrĩ kĩa mũmbunge. No nginya thaa ino no tũnyitanagĩra nao, no tũnyitanagĩra maũndũ marĩa maivo, tondũ ũretia gĩtĩ mũndũ etagia na kĩrabewa gĩtĩ kĩa mheshimiwa, na nginya thaa ino mũndũ mambĩtaga mheshimiwa nĩ ũndũ nĩ matethagĩrĩria. Mũthenya no ũgakinya. Kabisa. Ngai ahingie kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo. Manyata, nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ Manyata rĩ, Manyata ũngiuga nĩ kũndũ kũhana atĩa, na andũ a Manyata nĩ andũ mahana atĩa, na nĩkĩ mekaga nĩgetha makeyonera gĩa kũrĩa? Ningĩenda kuga Manyata constituency na Embu County as a whole, twĩ community ĩmwe ĩkoragwo ĩ full of surprises thĩinĩ wa nthĩ ĩno yetu ya Kenya. Population yetu ti nene mũno, but twĩ andũ very optimistic na andũ makoragwo me patriotic, na nĩ gĩtũmi rĩmwe wĩgucaga ana tũtarĩ na population ĩyo nene mũno politically. Ta rĩu ũkaroria in the count, in the leadership ya county, country ĩno yetu, number 3, the speaker wa the National Assembly aumĩte kũrĩa Embu County. On top of that, twĩ andũ endu thayũ, twĩ andũ endu kũruta wĩra, na twĩ arĩmi, twĩ arĩmi a kahũa, twĩ arĩmi a manjani, twĩ arĩmi a makandamia, twĩ arĩmi a ng'ombe, iria, na Na twendu kithomo makiria uguo, tondu ugatonya nginya thirikari ri, professionals aria maumite Embu ni engi, na iyo niyo ningi describe wi Embu yetu. Niguo. Yes. We nĩ ũrĩmaga we gĩtonga, we wĩ mũrĩmi? Ni murimi. Ni murimi wa majani. Na ũrĩa mũndũ mwĩthĩ ũguo? Ni undu Wĩ mwithi mũyuthi, ũguo. eh. Ĩĩ, menya macani andũ maku ethĩ, kana magũtigĩrwo? Macani ma kũgũra. Ĩĩ, ni na gũtigĩrwo mamwe. No makĩria ya ũguo, Embu ĩ environment mbega mũno ya ũrĩmi, na ndigwĩciria nĩũkorwo umĩte Embu ũtarĩ mũndũ mwendi ũrĩmi. Kĩndũ kĩrĩa tũrenda tu gwĩ thirikari nĩ kũrorerua maũndũ ma irrigation, tũrorerua ũrĩa tũngĩbota gũkorwo twĩna irrigation mbega. Na Jubilee ĩgĩtie ciaca nĩ yatũ ndamu wa ithatũ, na no nĩraũria president wakorwo nĩ aroragia rũcinĩ atĩ wa barĩa arĩ aririkane ndamu icio cietũ ithatũ, ya Thambana, ya Ruvingasi, na ĩngĩ ya nakũrĩa thĩ. Aririkane ndamu icio nĩ tũcieterere nĩgetha ũrĩmi wetu ũthiĩ na mbere wega. Na kũrĩ ũndũ hihi ũrekĩka thĩinĩ wa kũrĩa ndemu icio ithatũ cibatiĩ gwakwo? Tĩ nyambiu. Hatirĩ ũndũ nyambiu ground. Na nĩ promises iria twaikĩrie Nĩ Jubilee. ciĩranĩro, yes. Twaikĩrie Jubilee kura nĩ ũndũ wa ndeto icio cia ũrĩmi, na on top of that, makĩria ũguo kwĩna ũrĩmi nginya wa iria. Ũrĩmi wa iria kũu, arĩmi a iria nĩ maranegena mũno nĩ ũndũ wa mbei rĩu nĩ ĩracoka thĩ, ikinyĩte ciringi 27 per liter. Ĩndĩ vau nĩ tũraiguĩka tũkĩvinyĩka mũno, na nĩngĩra tondũ vau nĩvo tũkoragwo twĩhokete, tafadhali thirikari nĩ ĩroria ũrĩa ĩngĩbota gũtũteithĩrĩria. Nĩguo na ĩhingĩrie andũ a Embu maũndũ marĩa yamerĩire. Nĩ weka wega mũno, gĩtonga wa Mũkunji. Thank you. Nĩ tondũ wa kwĩra thirikari ĩhingie maũndũ macio, tondũ nĩma nĩ ũndũ yeranĩire, na nĩkĩo andũ mokĩrire gũthiĩ gũthurana. Merĩirwo ndemu icio na makerĩrwo indo icio ingĩ cia indo iria marĩmaga. No rĩu rĩ, andũ a Embu marĩma rĩ, Ngai amahe bũrũri mwega ũguo rĩ, kũndũ kũnoru, kũndũ kwĩna rĩera rĩega rĩ, marĩma nĩ monaga gwa kwendia indo, nĩ mekĩraga mbeca mũhuko? Vau nĩ vandu varenda a process kana program ĩngĩteithia andũ. Mbei cia ũrĩmi, na ti Embu theri, nĩ Kenya ng'ima, nĩ ikoretwo ciĩ very volatile. Ta rĩu kwĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩthĩmũ, bwana Kamau, na Kĩthĩmũ ĩkoragwo ĩvana Kĩricho mwena wĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe, na thĩna yetu ĩkoragwo ĩ ithaa rĩrĩa mbembe cietũ ciakũra, na ciakũra wega, rĩu ithaa rĩrĩa mũndũ evarĩrĩtie biũ kwendia mbembe, gũka gũkaumĩra nyamũ andũ metagwo brokers, na andũ wengi nao maũkaga makanyithia mbei makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwa na mwena ũyũ wĩngĩ, nao thirikari ĩraroria mwena ũrĩa wĩngĩ wa Kĩricho na kadhalika, ĩkarigana ona gũkũ kwĩngĩ nĩ kwĩna ũrĩmi wa mbembe. Na ngwĩciria program iria irathiĩ na mbere kũu ingĩtũtethereria nĩ gũkorwo twĩna cereal board vakuhĩ na vau vetu, ĩrĩa ĩngĩbota gũkorwo ĩgĩka andũ makĩvira mbembe vau. Number two, nginya mwena wĩgiĩ barabara, rĩmwe rori nĩ ciũkaga na kũu kũrĩma mbembe ikaborokera mĩtaro rĩ, ciaborokera mũndũ akeragwo mbembe ciake anateigĩrwa mbei yake akagwĩthia makĩria nĩgetha mũndũ eke atĩa abote gũkinya. Rĩu nĩ tũrenda tũrorerue infrastructure na tũrorerue mwena wĩgiĩ market yetu. Nĩguo. Product icio cingĩ ingĩtũteithia mũno mwena wa Embu nĩ horticulture. Climate nĩ mbega mũno ya matunda, ya horticulture crops, no nĩ ũrakora tũtina organization mbega, na thirikari nĩvo nĩ yauga county government onayo nĩ ĩgũ step in ĩvote gũtethereria andũ mavote gũkinyia indo ciao Haya, thĩinĩ wa nĩguo. market Thengiũ cia gĩtonga nĩ kũgweta rĩrĩ county government, tondũ ũrĩmi gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũrĩmi nĩ devolved. Mawoni macio maku nĩ mega mũno. Ũrĩ weciria kũmatwarĩra county government ya Embu? Last year nĩ twathondekire nyamũ ĩtagwa Youth in Agriculture Forum, na twarĩ na privilege ya gũkorwo twĩna CSS makĩria ya ana maũkĩte kũrĩa na maũka a Matiang'i, andũ arĩa rĩu maugaga thirikari rĩ, nĩ ngiuga implementation nĩyo thĩna. Maũndũ maivo, idea ciĩvo mbega mũno, no implementation Nĩyo thĩna. Na nĩ gĩtũmi tugaga ũtongoria nĩ wendaga after every 5 years ũgekĩrwo spices nĩgetha tũvote gũteithanĩrĩria. Yes. Marekururia nĩkĩ? Number one, county government ikoretwo ciĩna challenges ciayo. Ta rĩu nĩ wĩcĩ igoro nĩrĩo maravĩtũkirie revenue allocation bill, makoretwo matena mbia. Number two, priorities cia county government. Nĩ irenda icenjwe na ti Embu theri, nĩ Kenya yonthe, gukorwo kwĩna ĩrĩa ĩtagwo footprint ya implementation ya wĩra wa county government, na kau nĩ kaũndũ karĩa tũteka in 2013 na pioneer governors mena challenge ya gwĩka kaũndũ kau nĩgetha gũtigakorwo governor guonthe acoka aoka akambagia maũndũ make mani. Aya, thank you, footprint thank you, nĩgetha thank you. tũvote Nĩguo. kũ grow on that. Ngĩkũrora ndĩrona wĩ mũndũ mwĩthĩ, na mawĩra marĩa ũraruta andũ ethĩ nĩ metigĩraga kana makona ta tarĩ hihi mũndũ ũtarĩ na bata. Ũndũ ta ũcio ũrauga we nĩ ũrĩmaga macani, wĩna kahũa, wĩna makandamia, ng'ombe cia iria na maũndũ ta macio. Ndiũĩ ũngĩtara andũ ethĩ atĩa arĩa maraigua rũthiomi rũrũ tũraria nawe igũrũ rĩgiĩ gwĩtĩkĩra kũrĩma nĩgetha meyandĩke. Bwana Kamau, nĩ ngwĩra andũ a ethĩ Kenya, na ngiuga Kenya nĩ ya combine andũ a ethĩ othe kuma Embu, kuma kũ. Twambe twarie cia Kenya, twarie cia Africa, nĩ tũrahũrwo South Africa, no nĩ tũgũthiĩ. Tũkoretwo twĩna thĩna wa gũkorwa nĩ tũra face so many challenges. Gũti vandũ mũndũ mwĩthĩ engĩraga agetĩkĩrĩka na akerewa nĩ andũ watoreaga gwĩka, na nginya ũkaroria talanta. Ta rĩu aba tuona Samido, nĩ andũ arĩa mageretie nginya ku break the ceiling nĩgetha mavote mai gũkorwo mai kũraca. Nĩngĩra andũ a ethĩ nĩ kwa tũkũramũka na tũrorie maũndũ marĩa tũngĩka na tũmeke kĩa vinya, tũtakuga tafadhali, tũtakuga excuse me. Wakorwo nĩ mwena wa siasa, twingĩrĩre siasa na tuose positions, na nĩ tuenge koguo tũgatua gũtonya nĩ twatonya tuo. Tũkaria ũhoro wa ũrĩmi, ũrĩmi ũtuĩkĩte gũkorwa mũyuthi number one ndarakorwo ena resources. Ta rĩu mũgũnda, ũkĩgua mũndũ mũyuthi ena mũgũnda ũcio nĩ mũndũ wa mbere mũno, tondũ arĩa aingĩ mĩgũnda yathiĩre na athuri, na athuri aya Ena aciari. no mararĩa pension. Rĩu mũndũ mũyuthi akĩratigwo at the mercy of maisha. Rĩu nĩ ngiuga nĩ kwa twage gũkũve opportunity na twerewe makĩria. Government ĩkinda ndeto ino cia youth fund, ĩkinda ndeto ino cia Uwezo Fund, mbia icio ikoragwo ciĩ mbega mũno, lakini kĩũria gĩakwa nĩkĩ itakinyagĩra mũyuthi wa kawaida? Na nĩgetha gũkorwo kwĩna facilitation ta ĩyo ya wĩra, lazima mũyuthi aramuke na etie kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩake na vinya. Good. Yes. Na nĩ ũraria wega na ũcamba na wĩkindĩrĩku mwega mũno. Hena ũndũ Gĩtonga wa Mũkunji woiga atĩ yuthi ĩtĩkĩre na ndĩgetigĩre na maumĩre na hinya na macarie positions. Ũngĩrora bunge ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ, National Assembly ya bũrũri, ũcoke ũrore bunge cia counties iria cikoragwo na MCAs, andũ aingĩ nĩ yuthi, thĩtiguo? Ũngĩrora bunge ya bũrũri ĩna yuthi anake aingĩ mũno, na njĩtĩkĩria ici mwandĩ mwĩte anake, tondũ matige aingĩ matikĩrĩ kĩrĩa. Ũngĩthiĩ MCA nao noguo. Thĩna ũkagĩra ha, tondũ yuthi ĩrĩ kuo thĩinĩ wa ũtongoria? Nĩ ngũva example na arĩa mbĩcĩ mai thirikari-rĩ, nĩ mwonu ayuthi arĩa twathurire in our county Embu 2017 nĩ acenjiu visibility ya Embu mũno. Nĩ ngũva example ya MCA, MCA wetũ wa town etagwo Mheshimiwa Kolo. Ũgatonya town thaa ino nĩ ũkuona maũndũ different. Ũgatonya na kuu kũrĩa kũthurĩtwo ayuthi nĩ ũkuona kwĩna difference, tondũ mũyuthi nĩ arerewa thĩna iria ciĩna andũ. Thĩna ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo nĩ atĩ gũkoretwo kwĩna party igĩrĩ cia ũtongoria Kenya. Kwĩna andũ arĩa mendaga kũ maintain nyamũ ĩtagwo status quo. Maũndũ maikare ũguo marĩ. Maũndũ mekare ũguo mabana, tweterere ciana ciao ikũre nĩgetha igoca ũtongoria. Wĩrore Kamau, lakini vau nĩvo twage gũkorwo tũgĩcenjia, na nĩ ngiuga it is time, nĩ ũndũ tũtingĩtĩkĩra ũraritaya at 65 ũkĩrengerera ũtongoria, ũrĩcage pension no kũrĩa mbia cia ũtongoria. Vau ũgatũ ndwĩna thĩna cia gũthomithia ciana, ndwĩna thĩna cia gwĩkũria kĩmaica, ũgatũroria thaa cigana ta mũtongoria? No rĩrĩ, Gĩtonga, tũtakĩonete aya mekuo rĩ, ĩ atongoria aya mekuo rĩ, ti aingĩ mangĩhĩtũka kĩgeranio gĩa gũkorwo atĩ nĩ manyitĩrĩire yuthi kũrehe maũndũ marĩa marateithia andũ ethĩ maume mũng'etho, arĩa matarĩ mawĩra mahote kwĩyandĩka. Thĩna ũkagĩra ha haswa? Ũcio nĩguo ũndũ ndĩreyũria, tondũ yuthi nĩ aingĩ mũno mathurĩtwo. Nĩ ngũgũ vau Kamau. Ngwĩciria arĩa mbĩcĩ na arĩa nĩ interactĩte nao nĩ marainda project ingĩbota gũteithia youth. Na nĩ ngũva example ya nginya one of our MPs kuma kũrĩa Embu etagwo Mheshimiwa Karemba. Ũkaroria agenda ciake iria nyingĩ ira rotate around youth, nĩ ũndũ passion yake ĩ varia ĩgucaga varia ĩnoragia varia ĩgwĩte. Na nĩngĩkwĩra icio ino tũkoretwo twĩ nacio cia gambling, sijui addiction ya gambling ĩraũka nĩ ũndũ wa desperation ya gũkorwo ayuthi matirabewa share yao ũrĩa ĩbatiĩ. Rĩu ũrakora thĩna ĩkwĩngĩthĩre nginya ũkona ta ũngĩcinda kanyamũ kange ũngĩgwĩra mũkwanja. Rĩu rĩ, nĩ ndamenya mwĩroreri nĩ egũtũma ciũria na mawoni. Namba ya SMS nĩ 22488. Ũrĩa mũhũri biacara, ũrona biacara ĩgĩthiĩ atĩa Kenya ũkĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ? Ningiuga na nĩ ĩno nĩ opinion yakwa, mweri ũyũ ũmwe tũkoretwo nĩ monu change mwena wĩgiĩ fight ya corruption. Na the first thing, kaũndũ karĩa monete gagĩkorwo gakĩgwĩthia biacara mũno Kenya nĩ ndeto ya wĩki biacara gũtarĩ na corruption. Ũkaroria wega mũno, tũrakoretwo twĩna thĩna ya Nyamakĩma kũrĩa Nyamakĩma, indo ithingĩrĩtwo. President no aokire a intervene, ndeto ta ĩyo yeka atĩa? Ĩrahingũka. Yavingũka. But at the same time, mũrũbũri wa biacara Kenya deserves more. Ũkaroria thĩna ĩrĩa ĩkoretwo ĩ Kenya nĩ atĩ nĩ tũrakorwo twĩ receptive mũno, nĩ tũrenda mũno biacara cia kuma nja gũkĩra gũsupport biacara iria ciĩ gũkũ. Na nĩ ngũva good example, ta rĩu ũkathiĩ thĩinĩ wa infrastructure, mabarabara na ino building yorona nyingĩ, iria nyingĩ irathiĩ kũthondekwo nĩ Chinese. Ĩndĩ ĩyo twĩna local companies iria ingĩbota kũruta wĩra ũrĩkũ, wĩra ũcio. Na nĩ ngiuga thirikari nĩ yaga gũcenjia perception atĩ biacara cia Kenya nĩ incompetent. Yes, kwĩna cio ikoragwo ci incompetent, lakini biacara cia Kenya iria nyingĩ nĩ andũ merutĩrĩte, nĩ andũ mavotaga gwĩka atĩ ni biacara ciakwa iria mbĩkaga, nĩ mwena wa ICT na nĩ mwena wa thitima. Na nũkore tenda nginya ũngĩ apply tenda kwĩ thirikari ya milioni 50, ũrakompete na kambuni cia nja cia China naku ũkona nginya ndwĩna chance. Koguo thirikari nĩ ĩgerie gũtũ protect, nĩ ĩvote gũtũva kamwanya ga gũkorwo twĩna share yetu thĩinĩ wa biacara cia ĩgitĩre Kenya. Thirikari ĩgitĩre andũ ayo. No ngĩcoka kũrĩa biacara cia nthĩ biũ, nĩ nguga thirikari vau navo nĩ kũroria mwena wĩgiĩ ndeto cia licenses. Na nĩ ngiuga ũkona foreigners magĩtonya mũno Kenya na the rest of the country, nĩ ũrona wega mũno kwĩna opportunity ĩngĩtũmĩka nĩ a local person na atetheke. Na hau nĩvo tũraria ũhoro wa Ministry of Trade ĩroria ũrĩa ĩngĩvota gũ promote biacara icio, kũnyita ndeto cia loans and the rest, nĩgetha biacara cia Kenya igrow. Atirĩrĩ gĩtonga, ndũkuona mũgambo ũcio waikia tongĩcũngĩrĩria kũhana ta South Africa gũkũ twenjia kũmena ageni? Aca, aca, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ mũthiĩ cangu thĩ cigana ũna, nĩ mũthiĩ thĩ cia ng'ambo na kadhalika, no biacara cia locals lazima ciage protected, tondu ndwĩna kũndũ kwingĩ gwa kũthiĩ gũcaria ndũĩ mbeca. Mbeca. Kana lakini kũruta mũndũ wĩra. Ũrĩa okĩte Kenya kuonjorithia No acoke na nĩtũrama welcome mũno, lakini acio no nĩ mokaga mae vandũ vangĩ kathe angĩruta wĩra wokaga kwao. Mũthĩni kana ũkĩaga mũgiĩki thĩinĩ wa nthĩ yaku wana varia na manga ndũngiuna. Haya, ũngiuga atĩ ũhoro wa maũndũ maya marathiĩ na mbere South Africa, ũrĩ ta mũhũri biacara, Nĩ ngiuga ũrauga thirikari ĩgitĩre andũ ao? Niĩ nĩ nanathiĩ South Africa maita megana ũna. Nĩguo. Nĩ mũthiĩ Cape Town, nĩ mũthiĩ Johannesburg, na tũkoretwo twĩna Africans arĩa aingĩ nĩ makoretwo maũkĩte South Africa nĩ ũndũ wa economy yao nĩ mbega. Na thĩna ĩrĩa twĩnayo nene mũno, Kamau, nĩ mũndũ mũirũ kwĩmena ke mwenyewe, kwĩmena ũkĩrona nthũ yaku nĩ mũndũ mũirũ, ti mũndũ ũrĩa agwĩkire colonization, agũtua ngombo, akũnyamaria mĩaka na mĩaka. South Africa thaa ino ndeto icio irathiĩ na mbere, ta rĩu nĩ na arata erĩ yakwa maravĩvĩrwo biacara ciao, na ũkaroria wega mũno ndeto ĩyo anegatigwo mũndũ ũcio akĩrauga nĩ wacoka Kenya, mũndũ ũcio avĩvia biacara ĩyo yake ti atetheka nĩ ũndũ wake. Mbia itina andũ aya airũ, mbia in South Africa igwa ciĩna andũ aya atune kana aya twĩtaga Athũngũ. Athũngũ. Cina athũngũ. Ciĩna athũngũ. Ũtonga wa South Africa wĩna mũthũngũ, Ĩĩ. ndũrĩ na mũndũ mũirũ. Na nginya Kenya. Ũguo matige Andũ kũhũra arĩa andũ mena airũ. ũtonga ũrĩa mũnene mũno nĩ andũ anini mũno. Ĩĩ nĩguo. Tugatua kũrũaga anga tũrũe anga mau tũrũe kũ tũrũe kũ tue enyewe nĩtu tũgakoragwo tũkiumia, lakini kwĩna andũ barĩa igũrũ akethirie mũthũngũ na anyita kĩndũ gĩake gũkĩra korwo rĩu ke nĩ mwĩbangu kĩmaica abana mũthũngũ wa tocio. Koguo ve bata ya kũroria ũrĩa tũngĩbota ku avoid issue icio. Ta rĩu tũkathiĩ Kenya gũkũ kwĩna South Africans enga mũno arĩa ĩngĩ mareka biashara cia malls makorwo mena biashara cia wendia wa nguo na kadhalika, na andũ acio othe tũgatua kuga macoke kwao kwa mangĩta mawĩra, tondũ mũndũ okaga barĩa akinya akĩreka akĩrekera mĩri. Nĩguo nĩguo. Ĩni koguo ve bata ya kũroria ũrĩa tũngĩnyitanithia Africans na African Union ĩrĩa Raila Odinga akorwo e part of it. Nĩ agĩgũkũveca na statement ya kwĩreithia ndeto ino ĩ nĩ icovo atĩa. Haya, good, thank you. Kunda tũmaĩ tũhũmũke oro hanini tũgĩcokereria nĩ ngorora mawoni manyu ũndũ ũmwe na ciũria iria mũraikia gũkũ studio. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Mũkunji, nĩ wa kuma Manyata kũrĩa kaunti ya Embu, na nĩ wageithio mũno Gĩtonga nĩ rĩrĩ, nĩ wageithio nĩ mũndũ ũretwo Mũrĩmi kuma Mũbandũri. Kamau ĩra Gĩtonga nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũramwenda, nĩ tũmwetereire gũkũ Maturarĩ. Nĩ Mũrĩmi kuma Mũbandũri, gwĩtagwo Mũbandũri. Mũbandũri. Oh, sasa nĩ makena mũno. Na he mũndũ wĩ kũrĩa Gatũndũ North ũranegena. Tiga kũnegena mũndũ wa Gatũndũ North, nĩ ngwetha mheshimiwa Wanjikũ wa Kĩbeo nake arĩũka haha nĩgetha mũmũrie ciũria. Tũtingĩmenana andũ a Gatũndũ.